gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene. O ta ũrĩa onani ndahotanire na ngĩikara hamwe nao gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ũrĩa wĩna matũ nĩ aigue ũrĩa Roho arera makanitha. Nĩekire ũmaga namo mahũa makahoha, nĩgũkorwo mĩhumo ya Jehova nĩĩmamũkĩrĩire. Ti-itherũ andũ mahana o ta nyeki, kũrathimwo-rĩ nĩ arĩa maracakaya nĩ ũndũ nĩmakomĩrĩrio. Arĩa marĩ ũiguano nake-rĩ, itua rĩao nĩ ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Jehova. Ũhoro ũyũ nguuga haha nĩ wa ma, angĩkorwo nĩ twakuire hamwe nake nĩtũgatũũrania nake. Akorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũinĩrĩria nĩtũgathana nake. Akorwo nĩ tũkũmũkaana onake nĩagatũkaana. Okorwo nĩ tũkwaga kwĩhokeka, we atũũraga e mwĩhokeku tondũ ndangĩkaana we mwene. Amu Ngai tondũ wa ũndũ ũrĩa nginya kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩarutire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe mũhekete na koe no agĩe na muoyo wa tene na tene. Amu Ngai ũcio nowe Ngai witũ tene na tene, nĩwe ũrĩtũtongoragia nginya hingo ĩtagathira. Ũrĩa ũkũhotana nĩngamwĩtĩkĩria aikare hamwe na niĩ gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene, o ta ũrĩa ona niĩ ndatonire na ngĩikara hamwe nao gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Ũrĩa wĩna ũtũmĩrĩria ũrĩa Roho arera makanitha. Akĩrĩ ũguo-rĩ, kuona atĩ ciana o ta ũguo egũciĩka nĩ ũndũ wa mwĩrĩ na thakame. Jesũ we mwene nĩ nĩagaire mũndũ wao.